Haya, tariki ari 19 mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2023 ukimwega ni ndagioka ndaikarĩa gĩtĩ gĩkĩ kĩa umemerekia ngoro gĩkũmenyithia marĩa andĩki aitũ magĩtinda makĩhanga mũthenya mũgima magĩkũmathĩrania ngetĩka Wambui Njau no mbere ndaya-rĩ atabeta mũkĩre mũmwe wa marĩa atũgĩkũharĩrĩirie. Na mamwe wa marĩa tũkuharĩrĩirie nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa UHC thingira-inĩ wa iregi. Minista wa mathomo Ezekiel Machogu kwĩrĩra arũgamĩrĩri a igerio cia gĩbũrũri atĩ thirikari ma igerio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gĩcanjama kwĩyumĩria thibitarĩ-inĩ wa Kayole level 2 thutha wa aikari kũhithũkĩra thibitarĩ ũyũ magĩtetia mũtumia ũmwe gũcenjerio mwana wake. Ana mau no matemo itikira gukorwo kĩgucia njũng'wa yaku ngoro gĩkũmenyithia mau na njĩra nyandarĩku ana maingĩ nginya kũrĩa iharo-inĩ. Na tũkĩambĩrĩria no twaranĩrie mwena wa Facebook arĩa Mũthingi TV, oho no ũkorwo ũkĩrorera mohoro maitũ kũrĩa mwena wa YouTube arĩa Mũthingi TV. Na tũkĩambĩrĩria twambĩrĩrie na ici ciĩgiĩ mũmori kũrĩa mwena wa Athi River kũrĩa anake nĩ makenereire o kana nĩ magĩkoretwo makĩgunĩka thutha wa nyũmba ici gũkorwo cimomoretwo harĩa gũkorwo kũrorete kiumia kĩmwe o nĩ thutha wa gũkorwo makĩona cuma aca gũkorwo makĩendia ona gũkorwo ũguo kana ona gũtuĩka ũguo nĩ makomithĩtie na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ ũmomori wa nyũmba ici mwena wa nyũmba ici ira mũmori wa kũrĩa. Nĩ wiki ĩmwe rĩu kuma rĩrĩa ũmomori wa nyũmba mwena wa Athi River wambirie, gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mĩario na ndereti gũkũ bũrũri-inĩ, amwe magĩtetia thirikari, no rĩu nĩ kumĩte arĩa marakenerera ũmomori ũcio. Thutha wa nyũmba icio gũkorwo ikĩmomorwo, matigari ma nyũmba icio matikoragwo na ũgitĩri o wothe kuma kwĩ maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa anake mwena ũcio marakenerera na kũwoya ta mweke wa gũthondeka mbeca kũrĩa marongania cuma cia mĩako iria imomoretwo na kwenderia agũri a cuma arĩa maracigĩra na marori na ũguo makonaga ciringi. Denis Onyango, tunashukuru serikali wametuletea hustling hapa mtaani. Chuma naye bei si mbaya. Kuna mpali wanauza kilo 60 kwingine 55. Kwa majina mimi naitwa Bill Clinton. Na sisi kama vijana tumekuja hapa county Kitengela kwa sababu ya hii chuma, na kitu umetuleta chuma ni ile hatuna kazi. Ukiangalia hapa vijana wengi wako hapa na wanazunguka sana sababu ya kuangalia chuma. Anake rĩu marate bifoi iria marahũthĩra kũmomorera slab cia mĩako rĩu magĩkenerera thirikari makiuga ũmomori ũcio nĩ ũramanengera kanya ga kuona mbeca amu nĩ magĩkorirwo makĩaga mĩeke ya mawĩra mega ma kũrutaga. Kwa majina naitwa Felix Mutinda. Si ni mayouth venye unaona hapa tumekuja kujirea kwa sababu hakuna job. Hii ndio ile job iko kwa saa hii na lazima tubebe hii chuma ndio at least tupate ka kitu ka kudishi. Venye mnaona venye mnachikia hapa maboys ni wengi, hatuko mboka bana. Kwa sasa hii ndio ile opportunity tuko nayo. Thengia wa amwe gũkenerera ũmomori ũcio arĩa maramomoreirwo nyũmba ciao no marathiĩ na mbere gũkaĩra thirikari makiuga gĩko kĩu ti kĩa mũndũ tondũ matiakoretwo manengerwo notithi ya gũthama. Oho makiuga nĩ maramenya riboti ĩrĩa marakorirwo makĩandĩkithia wabici-inĩ cia DCI gũtirĩ ũteithio o wothe magũkorwo makĩamũkĩra, ũndũ ũrĩa ũramagirĩkia na kũmekĩra kĩeha. Kwa majina naitwa Joshua Katumo. Nasema hii mambo ya ubomozi imeleta hasara mingi huku kwetu. Nyumba imebomolewa, hata notice hatukupewa, tuliambiwa tu nyumba zinapomolewa na zikabomolewa zote. Watu wameibiwa vitu zao. Kwanza mimi nyumba yangu imebomolewa, hata sina mahali bibi yangu na watoto wangu hata wanahangaika, sina pesa ya kulipia rent. Nilikuwa nimejenga nyumba yangu kidogo tu ya kuweka familia yangu, hata saa hii sijui mahali wako saa hii. DCI kuchunguza, hiyo ni kitu ya kawaida, kila siku tunaambiwa wanachunguza, lakini mwishowe matokeo hakuna mahali inatokea ati ya kwamba imefanya hivi na hii imechukuliwa iko hivi na hivi. Yote inaishia kwa wale viongozi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wajere. Haya,
na cio ambarakiguneka na icio turi o ici cige umumuri wa nyumba mwaho wa azimio la umoja ni komitheti umumuri urathi na mbere mwena wa Mavoko gukore county-ini ya Machakos magitongorio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka marigogona-ini ria hamwe ria aria mahutitio ni umumuri uyu kanitha-ini wa ACK Machakos Town ni maugite ni magutigirira ni mathingatithia kihoto kiao na kiria kana na kinyi na makorwo makirihwo. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ makomithitie thirikari nĩ ũndũ wa ũmomori wa nyũmba na indo ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũgũnda-inĩ wa Portland mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ũthutũkania wa njĩra ya igũrũ harĩ rũrĩrĩ rwa Ikamba kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. You cannot have double standards. Huko Rift Valley watu wakibomolewa, Gachagua anasema mimi nimewaita, nimewawarn, nimewaambia hiyo maneno muache. What are you trying to show us as the Kamba community? What are you trying to show us as the Kamba community? Yani hao wengine ni watu kutushinda sisi. Mimi naomba viongozi wote wa Machakos na viongozi wote wa Makueni na viongozi wote wa Kitui, governors convene a meeting for purposes of taking a common position on this matter. Makiaria marĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma kũmatha kĩhoto kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũyũ, atongoria aya nĩ makinyĩrĩirie atĩ nĩ magũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ kĩoneka na gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe mathũkangĩirio indo ciao nĩ marĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩte. Kwa hivyo ufungue hiyo file na tutangaze Wakenya wote ambao wanatishwa, watabomolewa, watafurushwa, waingie kwa hii case ili tuweke injunction taifa mzima wa Kenya waachanwe na wao. I am here to fight for my people. I'm here to stand by my people. Na kama wanangojea niambie watu wangu waende kwa street waharibu mali ya Machakos, mimi sio mjinga. I'm not that stupid. And God forgive me, I'm saying this in church. Oho magitongorio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria nĩ makomithitie mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thirikari yake nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ mathiganĩte mũingĩ wa bũrũri nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciake cia ũgitĩri wa indo ciao, no ĩndĩ rĩu nĩ kũmagagia maramagagia na njĩra ya kũmahamũrithia. Wametoka mambo ya dynasty versus hustler because I've forgotten the hustlers. What greater hustler can you have than somebody in Mavoko amefanya whatever they can, wanauza, wanafanya kidogo angalau ajenge nyumba, unaharibu hiyo ya mtu amehaso maisha yote. These were their words when they were looking for votes. They said never again will we witness brutal evictions in the Republic of Kenya. Walisema hawakusema. Mheshimiwa Ruto, when you became the president of Kenya, whether people voted for you or not, you became the president of everybody. Hii maneno ya kuona wengine wengine kwa kukienda kubomolewa inasimamishwa, wengine kwa inabomolewa, mimi nataka kusema wale wako na madharau. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Ngatho cia mwanya mwandĩki witũ Chege wa Njohi, na tũgĩthiĩ na mbere. Mũcirithania mũnene ũrĩa ũcio ũracirithagia cira wa ungumania wa makĩria ma ciringi bilioni 63 cira-inĩ wa waki wa ndemu cia Ĩmwe na itua rĩa majaji cira-inĩ ũcio makiuga nĩ arakuruhanio na cira wa ungumania thĩinĩ wa igoti. Rĩu mwandĩki witũ Wahĩrimũ wa Kĩmani ena riboti ĩno makĩria. Level 4 county ya Nairobi agĩtetera Eunice augĩte mendekithia makumwenda ehere cira ũcio marĩa maraumĩte kwĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na kũringana na mandagĩtarĩ akĩonekana nĩ akwĩte mahara wa kĩwatho makahĩ na kairĩtu. Rũgendo-inĩ rwake ruothe
mahatha make makoretwo matari ugwatini o nginya thiku ya kwihingura ciana ici. It has been deposed that on the 29th of August 2023, the prosecution team applied for an adjournment. Mucirithania uyu munene wa thitango cia muingi arendaga Nyutu eheria kuona ati aratongoragia macira make na muthutukanio na nguruhano ingi ciĩgiĩ mawatho maria makoragwo magathikĩtwo igoti-inĩ riu. The Court of Appeal adopted the test for recusal propounded by the House of Lords in Porter versus McGill 2002-1 All England's report at page 465, where it stated that, and I quote, "The question is whether the fair-minded and informed observer, having considered the facts, would conclude that there was a real possibility that the tribunal was biased." End of quote. Cira uyu wa Kimwarer Graft niguo ugucĩrĩirie ngucanio ino iria irathie na mbere igoti-inĩ rĩrĩ guku Nyutu akionekana kugumirwo ni cira uyu na njĩra nene. The Black's Law Dictionary, 10th edition, defines recusal as removal of oneself as a judge or policymaker in a particular matter, especially because of conflict of interest. All the players are usually seated in court ready to proceed, only for the court to be informed time and time again that there are verbal instructions requiring the trial to be suspended, awaiting further directions from the DP. Ngiribotera Muthigi TV, Geto Wairimũ wa Kimani. Na tugithie na mbere mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto thutha wake kuhunduka kuma bũrũri-inĩ wa China ũmũthĩ nĩekĩrĩte kĩrore watho wa mũbango wa ũrigiti wa UHC athingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya igongona-inĩ rĩrĩ. Ruto nĩeranĩire gũkorwo akĩagĩrithia ũtungata wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kĩrĩu na ya gũkinyanĩria makĩria na kũrĩ arĩa mahatĩrĩirio na njĩra nene. Thutha wa kũrĩkia icera rĩake bũrũri-inĩ wa China na gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩekĩrĩte ndereti ya mũbango wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa Universal Healthcare na gũtuĩka watho. Of these laws, the Primary Healthcare Act 2023, the Digital Health Act 2023, the Facility Improvement Financing Act 2023, and the new Social Health Insurance Act 2023. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, Ruto nĩaugĩte atĩ kũgerera mũbango ũyũ arĩa matahotaga gũkenyera motungata ma ũrigiti kumana na ũkĩa nĩ magũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene, kuona ona kandi cia NHIF nĩ marĩgatagĩrwo. Pocket costs are decimating families and keeping sick people away from treatment. The new Social Health Insurance Act will now address financial barriers to healthcare and the existing challenges faced by NHIF by establishing the Social Health Authority. Oho, nĩatarĩirie atĩ kũgerera ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu, mũbango-inĩ ũyũ nĩ ũgũteithia ona gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ na njĩra ya ũhũthũ. The Emergency Chronic and Critical Illness Fund will fund emergency and chronic illness costs once social health insurance is depleted. This fulfills the express wishes of Article 43(2) of the Constitution, which provides that no Kenyan should be denied emergency medical services. Nĩ igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi rĩkĩrehe hamwe atongoria matiganĩte harĩ nĩ hamwe na ũtongoria wa matũũra na kũrĩa magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ no ĩndĩ makĩendekithia kũhũthĩrwo kwa njĩra cia kĩrĩu nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. The innovation of the Digital Health Bill is going to save millions upon millions of Kenyans because many mothers, some of them, have no idea what the doctor said 6 months ago when the child presented to them. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Minista wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte atĩ nĩmegetete gũtigĩrĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũkenya o wothe nĩ wakinyanĩra akĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. That now we are going to network facilities into a primary care network using the digital technology that has been provided. We have worked very well with support from my colleague CS Owalo. Mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkarugũrio mũthĩ wa rũciũ ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya mashujaa
na uria ukahanikira kaunti-ini ya Kericho gitongorio ni William Ruto. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ria kwa Mwangi wa Murugi. Neo thirikari nĩ harĩirie na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya igeranio cia gĩbũrũri iria cierekeire kwambĩrĩria nĩ yatirihwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Minista wa Gĩthomo Professor Ezekiel Machogu akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Kenya Institute of Special Education hĩndĩ igongona rĩa graduation ya arutwo a thukuru ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Machogu nĩongereire atĩ nĩmongereire ceceni cia kũiga igeranio hamwe na kwĩharĩrĩria gũtigĩrĩra arutani arĩa makarora igeranio icio o ta ũrĩa mwandĩki witũ Chege wa Njohi aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao thukuru-inĩ wa Kenya Institute of Special Education, nĩguo Minista wa Gĩthomo Professor Ezekiel Machogu erĩire bũrũri atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũigana gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya gwĩkwo kwa igeranio cia gĩbũrũri iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria nĩ yathiĩ na mbere wega. I also want to assure the country, because we have started the national exams, the practicals today. And the theory, we are going to start next month. We are going to do the last cohort of KCPE this year, and they go to senior school, secondary, and that all the arrangements required have been put in place. This is an exercise that the entire government, the entire cabinet is involved, and all the arrangements are okay. Akĩarĩria andĩki a mohoro, Machogu nĩaugĩte atĩ thirikari nĩongereire ceceni cia kũiga igeranio nginyagia 576 nĩguo kũhotithia atongoria a ceceni cia gwĩkĩrwo kwa igeranio kũgĩra na gũcokia igeranio icio mathaa marĩa magĩrĩire, na makĩria ĩta njĩra ya kũhukia ũici wa igeranio ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ igeranio icio gũcererwo hamwe na gũkinya tene. We have about 576 distribution centers where we have the containers. This time around, the kind of arrangement we have made is such that the center managers will be able to go for the morning papers in the morning and then also get back in the afternoon for the afternoon papers. The purpose of this is to avoid early exposure. Oho, Professor Machogu nĩatarĩirie atĩ thirikari ĩrĩcembe gũthaitĩra mabataro ma arutani arĩa makarora igeranio icio na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra marĩhi mao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nao arĩa makamaka igeranio icio makĩrĩrwo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra wao, kuona atĩ nginyagia ceceni cia kũmakĩra igeranio icio nĩ ciongereirwo kuma 35 nginyagia 40. We have increased the number of marking centers from 35 the way they were before to 40 examining centers, so that we have a conducive for the examiners, that the necessary arrangements have been made to make sure them in good time. Nĩkĩtie rĩtana kũrĩ arutani arĩa matigire wĩra wao mwena wa rũgongo rwa bũrũri magĩtetio hagũkua ũgitĩri, na rĩu akĩmoria macokererie kuona atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra njega nĩ thirikari. Again, our teachers in northern Kenya, I was in Mandera about 2 weeks ago. The security situation has improved and everything is good, and we want to request our teachers to go back to our schools in Mandera. Igeranio cia KCPE hamwe na cia arutwo a CBC ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ na gũtirihwo tarĩki 2 ya mweri ũkĩte, nacio igeranio cia KCSE cikĩrĩgĩrĩrwo kwambĩrĩrio tarĩki 3 mweri-inĩ ũkĩte wa 11 na gũtirihwo tarĩki 24 mweri-inĩ o ũcio. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩa kwa nĩ Chege wa Njohi. Tio ya Chege wa Njohi nĩ ĩrakanyaga kwaga mbere akorwo ngĩgĩikĩria ndiĩ kana hihi mwana waku nĩ areka kĩgeranio mwaka ũyũ, aiko nĩ araikorwo ĩka kĩgeranio nĩ araikorwo agĩikaria kĩgeranio mwaka ũyũ, akorwo twandĩkĩra hau rĩtwa rĩake na cukuru ũrĩa agaikorwo agĩkĩra kĩgeranio kĩu. No mbere twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria.
Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩgwendete wewe wako ikalawa nikwiyumba kamwe na mumo wa Ngai nakubo dino nikwenda mulo Lord, I lift your name on high. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka sote ka. Ala, na this time rounda mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthigi TV. Mwanzo this time rounda. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live in director ndani mwa Muthigi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live in director nikikuletea zile movie brand new na ambazo ndugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make a data, keep the timer, ni kila siku mwendo wa sana nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthigi TV na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaĩinĩ guku kwa Muthigi TV kihumo gia gutherema. Na nitwacokereria gukore kwa Muthigi TV maya ni mohoro maitu hwaĩinĩ wa ũmũthĩ. Ana tugicokereria tuthie nginya kuria mwena wa Kayole kuria gutumukire ngui na ngahiha thutha wa mutumia umwe gukorwo agikuka na gukorwo akiuga ati na ikorirwo akiyo mwana thibitari-inĩ wa Kayole level 2 thutha wake gukorwo akiuga uthuthuria wa mbere ugĩtie ati aikoretwo ohete nda ya mahathano indi aikorwo kineanwa kana aikorwo kineo mwana umwe kuria kamanda wa borithi mwena ũcio wa Njiro augĩte ati makorwo magika uthuthuria makiria na thutha wa thibitari ũcio wa Kayole nĩregete gukorwo kineana ndũmĩrĩri kana nĩregete gukorwo kirekereria ndũmĩrĩri ukana egie mohoro wa mutumia uyu gukorwo akigia ciana ici. Thibitari-inĩ ya Kayole level 4 kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa mutumia umwe gũtumĩkire kĩrathimo gĩake kĩa mahatha na njĩra ya kĩriga.
Mutumia uyu nĩarĩkirie kuohada na kũringana madagĩtarĩ akionekana nĩakuĩte mahatha makahe na kairitu. Rũgendo-inĩ rwake ruothe make makoretwo matarĩ ũgwati-inĩ nginya thikũ ya kwĩhingũra ciana ici. Kwa majina wananitanga Veni ya Bukenyaega. Nilikuwa na ball nikakuja hapa kuzalia hapa. Venye nilikuwa nakuja hiyo si nilikuwa nimebeba ma twins. Venye nilikuwa nimebeba ma twins. Time ya kwenda CS wakanipea mtoto mmoja, kuwauliza mtoto mwingine ako wapi, hawataki kunipea mtoto. Daktari akaniambia wanaendelea kumpanguza. Sasa ikabidi nikapigia mama, nikapata kwa mteja, nikapigia aunti yangu mwenye ako pipeline akakunja. Venye alikuja ndio sasa walianza kusema eti mtoto eti hakuna mtoto. Kurigana na mutumia uyu thutha wa kwĩhingũra ndanĩirwo ciana ciake igĩrĩ, ĩndĩ anĩirwo mwana ũmwe na akĩrwo mwana wa kerĩ ndanahonoka. Toguo tu riboti no ya kana atĩ ndakuĩte kairĩtu na kahĩĩ, ĩndĩ akuĩte tũhĩĩ twĩrĩ. Wakumakania mũno nĩ atĩ madagĩtarĩ o aya mamwĩrire kahĩĩ kamwe gakuire wiki igĩrĩ thiru. Mama alikuwa amejifungua kupitia CS. Ndio sababu alikuwa ameishiwa na nguvu, hakuweza kukuwa na ile nguvu ya kufuatilia watoto. Lakini huyu mtoto mmoja alipoletwa, daktari akamwambia kwamba huyu mtoto mwingine ametoka kama amekufa. So kama familia tumechukua hatua kutoka jana, tukaenda tukaandikisha OB hapa Masimba Police Station. Baadaye tukaambiwa tuende Matobeni Police Station. So tumejaribu kutafuta usaidizi kule Matobeni Police Station, hatujapata usaidizi kule. Ya family kurugana thibitarĩ-inĩ no makĩenda kĩhoto kĩonekane, kuona atĩ mutumia ũyũ nginya nĩarĩngagĩrĩrwo gũcaina maratathi ma gĩkuũ kĩa mwana wake ona atarĩkĩtie kũmuona. Mama alikuwa amefika muda wake wa kujifungua vizuri, amekuwa on time, so kumaanisha hakuna tatizo yoyote, na mama hacha kuwa na any complication, acha complain kabisa kwamba hako na shida yoyote. Amekuja hapa akajifungua, mama acha complain. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa wĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ ĩno augĩte nĩ gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩonekana, gũkũ wakiri wa family no agĩtigĩrĩra mwĩrĩ wa kana gaka nĩgatwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Mama Lucy ũgĩeterera ũthuthuria wa DNA. Hapa leo hospitali kuna mama alijisaidia, lakini kama kuna confusion, wanasema mtoto wa bila amekufa, wanasema si wake. So ndio kesi kama hiyo sisi hatuwezi jua paka DNA ifanywe. Tumekuja kuhusiana na mambo ambayo imesemekana kwa hii hospitali. Uchunguzi tumeanza kwa maana kesi imeripotiwa, na tuko na imani itachunguzwa vyema. She was delivering, lakini kukawa na issue kwamba alikuwa na watoto mapacha, na baada ya kuzaa akaletewa mmoja, baada akaambiwa mwingine anaoshwa, kisha alipongojea letewa akasema akadungwa shindano, ndio baada hakujelewa akaletewa mtoto baada ya masaa kadhaa kwamba mtoto amefariki. Ngĩribotera Mũthingi TV getwo Ĩmwe wa Kimani. Tugatanya ati mutumia ucio ni agukorwo akiona kihoto giake na gukorwo akinengerwo mwana wake, na tugithie na mbere turukinya kaunti-ini ya Kiambu kuria borithi kaunti-ini no ya Kiambu ni mahithukitie mutambo wa transformer wa kwayo makiota gwikia ngono ekwiro aria mekwimaka na aria magwitharite naguo agikira ndeto no mukonde kamanda wa borithi wa guku Joshua Kanatha augite ati kaunti ino ya Kiambu nitete makiria ma transformer 60 kahinda-inĩ ka mĩeri 6 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ maabitha a kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima mũndũ gwĩtwo Samuel Njau.
Ilipotea pande ya Riabai na tukaweza kupata habari saa hiyo tu. Officers yetu kama vile county commissioner amesema wakakimbia huko na wakaweza kufuata gari ambayo walisuspect ndio ilikuwa imehusika kung'oa ile transformer. Wamekimbishana mpaka sehemu za Limuru huko na kwa bahati mbaya yule driver akaenda panya route. Kuingia kwa panya route akakuta mtaro, lori kaenda ikaingia kwa mtaro. Tumekuwa na shida kubwa sana ya wizi ya transformer Kiambu County. So far mwaka huu tumepoteza zaidi ya 60 transformer zile zimeibiwa ama zimekuwa vandalized. Na kupoteza transformer 60 kati ya 5,000 ile tuko nayo sio kitu rahisi. Kwa sababu ukiangalia transformer milioni 1. Challenge kubwa sana ya wizi wa transformer. And it was very rampant. The rate has increased tremendously. Between last year, financial year na sasa, it may increase by 91%. Ndio tukaungana na serikali with the county government, I beg your pardon, police, giving them a very stern warning. Kiambu atulali. Wizi ya transformer. Mali muliona tulikava. So hiyo uhalifu wa aina gani? Hii mangenge simenjivomu Kiambu ya kuangaisha watu. The days are numbered. Na hakuna mahali wataenda. Anakokorea mwena wa Naivasha ategi a thamaki mwena ucio magite mehererio afitha a KCGS kuria mugite afitha aya wira na ategi aria matetekiretie undu uria ucungiriirie unyihu wa thamaki matsama mumirite muthenya umwe tu thutha wa ategi aya gukorwo marurunganite na kuria amwe maraikorwo makirathwo no umwe araikorwo akinyitwo migwate. Ndio ategi a thamaki a iria ria Naivasha mehereria afitha a urangiri ndere-ini cia iria nio Kenya Coast Guard Services aria mekurirwo kunyitanira na ategi a thamaki atari etikirie undu uria ucungiriirie yenye saizi wanatumia itasaulika hivi because hata ikijaribu kuchungwa aje na hizo fishing gears wenye wanatumia bado ni hizo tu wanafua fingerlings. Hata there is no need because tumesikia na county government inataka kufanya restocking. Wavuvi sisi tukiulizwa tunaweza sema before that restocking kuna faa kuwe na plan bahari. Jua kuna kesho ichotwe kesho ukutane nayo Kikomba. Undu uyu wiyumiritie muthenya umwe thutha wa ategi a thamaki eri kurathwo ni afitha a borithi hingo ya mururungano gutetia ategi a thamaki aria mekuirwo kuiya injini cia tutaro na kunyita murangiri umwe migwate. Ategi aya a thamaki moigite ni maronete ategi aya marekuirwo magitega thamaki iria itakinyitie cia kunyitwo magiteithĩrĩrio ni afitha a Kenya Coast Guard Services. Vuvi haramu. Hii vuvi haramu kuna kikosi ambayo imejitenga inaitwa korosho ndio wanaifanya hii vuvi haramu na wanaifanya wakati wa usiku sana. Wanakuja wanazoa samaki zote pale kuanzia ile samaki changa hadi kubwa. Mahali ambapo wamefanya hiyo uvuvi yao huwezi enda tena ukapata samaki. Kwa hivyo uvuvi haramu imechangia mambo mingi hapa sana ambayo hii inaitwa ni korosho. Hata wanapopata pale kwa maji kuna wakati hata wanakunyang'anya mashini ama hata wanakupiga wanakuacha na majeraha. Kuna conflict of interest. Conflict of interest inamaanisha kwamba wale maofisa ambao wanalinda hii maji, mfano tuliletewa Coast Guard, wanakuja pamoja na hawa wavuvi haramu, wanawapatia pesa na wanaowacha wanavua pale kwa maji. Hii inatupatia changamoto kwamba wanapowafanyia hivyo sisi hawatini kama kwamba wanalinda wale legal fishermen ama wale watu wa korosho. Na hii empower au vijana sana mpaka kwamba hata jana usiku wa manane walivamia hii beach. Walikuja kwa mapanga, rungu na silaha butu. Maana hata yule ambaye analinda hapa, yule security ambaye analinda hapa alichomwa kwa mavisu. Walikuja wakaiba hapa
zetu, I mean engine, motorboat engines 15 horsepower. Wakachukua hata boti yetu ya county hapa jana ambayo ilikuwa pamoja na 40 horsepower, walienda nayo na wakachukua hapa, wakateka hapa nyara. Kuna mwenye alipatikana hapa, maana walikuwa nasema wakipata mtu, hiyo ilikuwa ni siku ya kifo yake jana. Sisi tunaomba serikali waingilie kati. Sana sana tunataka mtu anaitwa Kindiki ama Gachagua. Ni Muthigi TV yako ni Wambui Njau. Nayo bara ya kuhukia wiki na yambĩrĩirie na mũingĩ kũrio manyitanĩre na borithi nĩguo makorwo makĩgacĩrithia bara ino. Na kũringana na Pastor Wangali wiki naye wakuruhanagio na andũ kuma ndini-inĩ ya Gĩithĩramu no rĩu Akristo marĩ mũhari-inĩ ũcio. Hamza Odiek kuma gĩkundi-inĩ kĩa Youth Bila Noma nĩroiga ekinaĩ kana nĩroiga ekinaĩ marehitha rungu rwa ndini nĩguo matikamenyekane tũrĩa mwandĩkĩtwo Mwende wa Mbere aikorwo agĩtũtarĩria. Bara nĩ yambĩtie Nakuru ya kuvura na gũthiria ekinaĩ. Pastor Wangala nĩ aroga na kanya ga gũteithia nĩguo gũthiria ekinaĩ tondũ rĩu ekinaĩ twamenyaga maumaga ndini ya Gĩithĩramu na rĩu nginya Akristo marakorwo me mũbarĩre wa mbere ta ũrĩa kwarĩ na gĩko kĩrĩa kĩabanĩkire Shakahola nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. My name is Pastor Wagala Hodari. Radicalization as the radicalizers were using the Islam. We haven't seen Christians who are being radicalized like the recent case that happened at the Shakahola. Hamza Odiek ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Nakuru wa gĩkundi gĩa Youth Bila Noma kũrĩa mathomithagia youth ũrĩa wĩkinaĩ mathũkangagia o ene pamwe na matũra mao. Na kĩndũ kĩngĩ kĩrararia nĩ ũrĩa andũ maraithana ndini ngana wĩtĩkio wao nĩguo gwĩka ciĩko iria itagĩrĩire na nĩ aratara atongoria a Ithĩramu mathomithie etĩkia ao. From Nakuru County, also a resident in Nakuru County. I work with a youth-led organization known as Youth Bila Noma, where we target our youth and give them a platform where we advocate for violent extremism, where we give them a platform where they can learn and educate themselves of the impact that it brings to themselves and the community at large. Because they have the advantage, because when they go to their worshipping places, especially Muslims or Christianity, their believers have that idea of and the feeling of belonging where they can believe and try to understand whatever their leaders they are telling them, and they have a very advantageous role to play in it. And my advice to the religious leaders, especially from the Muslim community, you have a platform every Friday to teach and educate the believers in the mosque. Jenga ũrĩa nĩ mũtongoria ũrigĩrĩria nĩ aratarĩria mũroto wao nĩ kũmenya ũrĩa wĩkinaĩ ũngĩthirwo na ũrĩa mangĩongerera mĩtaratara ĩyo ũrĩa mũingĩ ũngĩmateithia mena atongoria a ndini, andĩki a mohoro, anyiti itemi na andũ ũgitĩri nĩguo gũthiria wĩkinaĩ. My name is Njenga Miri. I'm the head of prevention and resilience at the National Counterterrorism Center, and let me say that we are out in the regions in a bid to relook and review our national strategy to counter violent extremism, NSCVE, engage our public across different sectors, as you've seen, religious leaders, private sector, civil society organizations, media also, and all of us, security practitioners, so that we can together relook at and evaluate how the performance of this strategy has been with a view of improving it. Ngirivotera Muthigi TV mbitagwa Mwende. Anarua ruhonge rwayo USAID nĩ rwambĩrĩirie mĩtaratara ya wenji wa waksi gũkũrĩ kaunti-inĩ ya Samburu nĩguo kwehereria aikari gĩcigo kĩu matũra marĩa makĩrigicĩirie mũrigo mũnene wa gũthiaga thabarĩ ndaya magetha maĩ ma kũnyua ona ningĩ makana magũkorwo makĩnyuo nĩ mahiũ mao. Kũrĩa aikari makenereire ũhoro ũyũ na gũtũgĩria USAID kũrĩa makiugĩte atĩ nĩ mamekĩte wega nĩ ũndũ wa kũmarehera maĩ nginya harĩa marĩ. In search of water. So this project is aiming to bring water close to the household
And one of the goal of NAWID is to reduce persistent acute malnutrition at the household level. And we are looking at this water enabling the women to be able to have ample time to take care of their children. They don't have to take that long distance. So a water kiosk like this one is bringing water close to the household so that those women can be able also to income generating activities and also reduce the disease burden at the household. Maji anatusaidia kwetu kwa sababu kitambo tunakuwa tunateseka, tulikuwa tunaenda huko kutoka huko Nimbusi huko Lukwasi. From behind we have done installation for Lukwasi community which is located at Samburu East. This machine will be of great importance to this community. That is, it will make water available 24 hours for this community since the system is solar powered. Serikali na USAID NAWID tunasema asanteni sana, asanteni. Tunashukuru sana tukiwa community ya Lukwasi. Mlitufanyia mzuri, sio hata watoto peke yao, hata wanyama tulipata raha ya maji. Tunashukuru sana. Yetu ni mahali ya ana riboti iyo ni raikoro yitwekanya kage ga gukoro tugiikiria ndokoro githie kurehu kuona ati ndirio na mangi maingi makiri kiondo-ini gitu kia Muthingi TV. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka sort dikha. Ala, na this time rounda mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthigi TV. Mwanzo this time rounda action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live in director ndani mwa Muthigi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live in director nikikuletea zile movie brand new na ambazo dogo brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make data, keep the timer. Ni kila siku mwendo wa sana nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthigi TV na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Nako kaguru karime gatihana kari muri nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kino wira wa ndiraga na goko niyo nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni goko kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri tu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. na nitwacokereria gukore kwa Muthingi TV mayari mohoro maitu hwaini wa umuthi anatukirika kiondo-ini gitu kabuni ya Kenya Power nitanyite kunyitania na muingi wa county ya Thaa guku bururi-ini niguo gukorwo ikimegacirithia
ya kaunti ya Thaa idatoshe na shesheni ino iyo koroka juke ekihe gya kwiga magetha thitima. Very good, engageful conversations around how we can partner to deliver last mile, to ensure that transformers that have not been working for some years, which may be lost between conversations with the Ministry of Energy, Kenya Power, REREC, and the counties, are working. Ultimately, we are not providing a service as an end to itself. We are providing a service to meet the needs of the counties, the industry, and all those who are beneficiaries of our services. And as Kenya Power, we greatly appreciate this engagement. Indeed, it has been in our plan to engage all the counties across the entire country. Pertinent issue of the county aggregation industrial park powering, because the future of this country is aggregation, it is industry. That is where we have set our eyes on in terms of employment for our youth and those very many that are unemployed, ensuring that we switch on and start off the industrial park. We already appreciate the role that Kenya Power is going to play in terms of powering them. The conversation that we have had today, of course, is also to give an indication of where some of these industrial parks are going to be, so that together we can plan and we can incorporate in our strategic plan. Naguo ugitiri ni wongereirwo muhaka-ini ya Pokot ya ithwiro Ĩguo na Marakwet na kuri matura ma Komologana na Kapushina. Aikari a matura macio ni mathamite thutha wa gukorwo magitharikirwo ni aici a mahiu. Munini wa commissioner wa Pokot David Boyne, marina munini wa borithi Mr Said, mumemba wa bunge ya county David Moiben, na munene wa kurugamirira barabara Joshua Ruto makiaria na andiki a mohoro ni mogite ugitiri ni wongereirwo niguo gucokia thayo matura-ini macio. Kwa majina, mimi naitwa Evanson Tai. Mimi ni mkaaji wa Kabushen. Sasa kenye tunaumia hapa in story ya insecurity. Tumeangalia wanasema KDF wamekuja hapa, lakini bado hatujaona sasa ripoti yao ikikuwa kamilifu. Hapa mara kwetu wanaingia kwa milima, wanaiba ng'ombe, ila hakuna mwenye anafuata. Tunapata shida mingi sana. Tunahama usiku yote. Hii eneo lack of insecurity. Tuna mifuko mingi sana katika eneo hili. Wamama, wase, wanafunzi pia wamekosa kwenda shule kwa sababu ya insecurity. Hii ni jambo ambalo imeongelewa kwa ngazi za juu sana, hata CS wa interior, ule wa roads, wana Murkomen na wale wengine, hata governors, board governors kutoka West Pokot na Marakwet wamejua hii shida. Na kwa hivyo nina imani hiyo ikiwekwa hapo, network ikiwa sawa, mambo ya amani itaimarika katika area hii. Amani imerudi, ingawa bado kuna waziwazi, kuna tension, lakini tukiendelea kwa mkondo huu, najua ya kwamba kwa muda wa mwezi moja au wiki chache zijazo, watu watakuwa wametulia na wameishi kwa makwao kwa utulivu na kwa usalama. Anarau tukiroga ginya korea county ya Kakamega, thirikari ya county ino ya Kakamega unyitanĩire-inĩ na USAID boresha jamii nĩambĩtie mũbango wa kũheana njanjo ya vitamin A kũrĩ ciana iria cirĩ thĩ wa mĩaka 5 ihinda rĩrĩ rĩa alishe bora week. Aciari nĩmorĩtio kũheaga ciana ciao supplements cia vitamin A ginya ikinyie mĩaka 5 nĩguo maikorwo makĩgĩa hinya mwĩrĩ-inĩ wao. Watoto hawa ndio jamii ya kesho, na lazima tuwatunze vizuri. Lazima tuwapatie chanjo zote tunazohitaji pamoja na vitamin A supplementation, micronutrient supplementation. Inasaidia mtoto kukua vizuri, kuwa na afya bora,
na inazuia magonjwa ya kila mara kwa watoto wetu. Nyingi akina mama wanapojifungua wanashughulikia watoto, lakini baada ya mwaka mmoja wanasahau mambo ya watoto. Labda wanajipanga kupata mwingine, ama labda wamesahau tu, wanaona kama mtoto ametembea amekuwa mtu mzima. So ningependa kuwahimiza kwamba tuwashughulikie watoto wetu wanapozaliwa, tuhakikishe kwamba wamepata chanjo yao vizuri, wamepata matibabu inavyotakikana, na zaidi ya yote wawe na malezi bora ili waweze kuwa na afya nzuri. Watoto wetu wapewe chanjo, wapewe vitamin A na malezi mengine na dawa zingine mpaka wafike miaka 5. So hata mtoto amekuwa ametembea, hata kama amekuwa ameanza kutembea, tusimwachilie. Tuendelee kumpeleka hospitalini apate mawaidha, apate matibabu, vitamin A na supplements zingine ili afya yake iwe nzuri. Wale watoto wenye wanapewa hiyo vitamin A hawapati magonjwa, ukali ya magonjwa pia inakuwa developed, ndio wanakuwa na akili timamu, wanapata kushika chenye wanafundishwa ili wasome, waende university, wapate kazi mzuri kama our professor who is here, our first lady. Kwa hivyo ninaomba wamama muhakikishe watoto wote chini ya miaka 5 wamepewa hiyo vitamin A. Zaidi ya vitamin A kuna huduma zingine tunapeana huko hospitali, madawa za kuzuia anemia tunaita IFAS kwa wamama wote wenye wako na mimba na wamama wote wenye wananyonyesha, inatakikana waende hospitali wapate hiyo huduma. Na riboti iyo ni raikorwo igitwikirira gaturumo mutamburuko witu uthigatho cia mwanya kuri we waikorwo kiambiriria na ithwe nginya kurikaniria na ithwe na na maikoragwo mugitiga ndumiriri kuria mwena wa Facebook gwiraga ndingiriho utariho mundu gwitwo Jo Facebook mundu gwitwo Paul wa free area ona ni ndaikorwo ngikuona murugi job agatho cia mwanya icio no imwe wa ndumiriri iria ngukorwo agithoma muthenya wa umuthi niye tucemania haha muthenya wa rucio ariyo muthenya wa mashujaa na ngwire ati niye niwe ndiraikungwira wita shujaa wakwa tondu we ni unyitiriire ni getha ngikundi haha agatho cia mwanya kuri aria toikorwo ira mundu gwitwo Paris akimakura mwena wa directing nake mundu ogwitwo Bob akiuma kindu gigwitwo graphics nake mundu ogwitwo Desmond akiuma camera kana no muhuri wakwa wa bisha nake mundu ogwitwo murugi job na yukorwo gituhaririria report icio anigetha yukorwo gigukinyira we mwiroreri wakwa na ningi andiki aitu ana magitinda makihanga report icio ciothe kuma county ciothe handu ciarumanie atucemanie kana tucemanie muthenya wa rucio twikongwira thiguko ya jamega na ngwiraga we wa bata araria thayo.